Ngatho nyingi muno jamba wira ati no twina mheshimiwa Jeremia Ng'ao kioni na ningi twina ndagitari Njoki wa mai Nobel Peace Prize winner wetagwo Professor Soyinka akoiga atiriri no Africa njenga aici macokanagirira makagea na ndundu ya kumateithia kuiya nao mbeu njithi kihura wa bibi ikimahurira no Africa aici no mathondeke ciama no mathondeke nguruga cia tunyano rwimbo ibuku ritagwo Shaitani Mutharabaini no ugitwira kaundu hena kaundu nguhithagia mheshimiwa ni agutucokeria tondu riri njenga ka ni MCA ka ni muheshimiwa wa kirugama ni tuiguaga ni etana karaji kana irio cia hwaini arume magoka na indo 1 million plate ona igana tiko riuri ugucoka unjire atia no ndunarega mbeca icio hindi yo ugacoka gutukinyira na maita maingi ungirora list teyo ni andu makoragwo magunikite ni utongoria makagea na indo nyingi makorwo magicokia guoko riu iyo ni njira imwe koguo uguo niguo njira iria watumira mbeca wahothia mbia kuma kuri andu maguikiriria etiguo arataku kana ni ukamareha na matenda na maundu maria mangi tu kiama kira ni kuriurio atiriri na kioniri tutwaranaga atia nake tumuhe tigiti kana tutikamo ucio ni ambe tu milioni 10 niguo agwetekeria riu ri siasa ikoro iti kwambiriria horo wa mundu ariruta mbeca ku cia guthie gwetha kura kana gite gia president kana kia governor araruta mbeca ku ucio ni horo wa mbere tu kiama giki ni kiao ukaigwa makinegena muno ati ni ndetirio milioni 20 noti cia kuriha kiama na guku rungu rwa metha no anyita niguo heo tigiti kana mundu mwaka uiga atiriri njenga thiini wa account yakwa ri agoka kiama headquarter na tuyagweta kiama no ni mwa ciama ici nene akauga mbeca cia kura ni njuo muratumagira milioni 30 gwika nominations thiini wa account yakwa akamera icio ri ai mwe huyo hiriki ni ngutumira ciakwa no na nyumu goka kuheana certificate cia kiama na ni thurirwo andu aria ndirenda riu ri ati turahanyuka na guku process ya ikirika the outcome no kiambiriria muturio ri ni ungumania mutheri woni wako hau detikania nawe 100% tondu ndagia hau wagia ndikirathi riu kirathi kia African politics how na thina uria tukoretwo na I like uria wambie kwaria horo wa ciama ta CCM na ANC ciama cikoretwo na history ya Republican Democrats na kuria no tungirora yo ici cia Africa ciama iria cikoretwo cire of course most of them ciana liberation parties iria ciateithirie andu kontuge ni tutuirie kanu no ni ukiwe kanu uria ndigikwite kirio kuwe no ni mukiwe uria yathire no ungirora ciama ici uria ciambiriire arafu ideology ni ciama cire na ideology icio ta ANC yambiririe ta kiama gia communist na socialist koguo ungirora andu aria makoragwo murengo ucio wa tuwa murengo wa kushoto andu acio leftist ciama ciao ni cikaraga ihinda iraihu tondu marauka maundu ma ideology no history ya ciama cia Kenya riri ciambiriria muno after 1992 riria twakite multiparty koguo ningi tutiagio kwihura muno tondu turio handu turio ciana tukirora uria ciama cithondekagwo no ti kuga ati ningi ni twagirirwo ati ukororia ukoretwo riu Kenya kiama ni kiri mwene. We have political parties in Kenya. They are vehicles. I don't think they are political parties. They are vehicles to power. Ni matatu. Ni matatu. Igagutwara haria igagukinya hau ukona reke ndakinya nyiri reke jeje ritwa ona ukacenjia ritwa marangi no arikana foda sili uria yacenjirie ODM ni kirindi yacenjia
TNA nĩ yacenjia no marangi ũgacenjia ĩni tondũ kĩama kĩu gĩtirĩ na mwerekera ideology utina ideology ona nĩ bathi o harĩa no ti kuga atĩ tũrĩ handũ horu. We are still young. 1992 nĩrĩo twambia gũthondeka ciama tũtingĩ compare na ANC CCM ona wagĩthiĩ kuna kũrĩa mabũrũri ma thũngũ Republican na Democrat na nĩtũĩ aĩkwo mũno nĩ Democrat maya nĩmo maũndũ arũgamĩrĩire liberalism nĩetĩkĩtie human rights nĩetĩkĩtie kĩ aĩkwo mũno nĩ Republican harĩ maũndũ marĩa nĩtũĩ nĩmo etĩkĩtie kana Labour okorwo nĩ Labour ningĩ ciama cia na Green Party nĩ mũndũ wa environment Labour nĩ mũndũ wa workers rights right cia andũ arĩa mararutia wĩra no ithuĩ tutiagĩrĩirwo ningĩ kwĩhũra mũno ciama o ici citũrĩ no cio cirĩthiĩ cituĩke ciama ici nene no thĩna ũrĩa tũrĩ naguo foundation bado tũtirĩ nayo na nĩngwendaga gũcokeria mheshimiwa hau ndogire na andũ a Nyĩrĩ poleni sana nĩ heho Mushoriria imusu. Kuna ginya chama vidu. Na important ningiona thirikari yambĩrĩrie tondũ kũrĩ na climate change. Onto heho tũrĩ na extreme temperatures na tũtirĩ na mũtaratara. Okota rĩu nyũmba iri cia Nyĩrĩ nĩ njũrĩa cirĩ na heho thĩinĩ na nĩguo andũ magĩaga pneumonia tũtireciria rĩu nĩ atĩa ona policy tũngĩkorwo nacio of course I'm sure tanyitĩra oro hau ngĩrĩ horo ũrĩa twaka nyũmba Chamata na Ndaragwa nyũmba ya Chamata na Ndaragwa rĩ Chamata harĩ heho mũno na nĩ mwakĩre wagĩrĩire gũteithia bũrũri ĩhũragwo yakagwo na ndoro yakwo na ndoro rĩ ũgacoka ũkahũra mbaũ mwena wa thĩinĩ na mwena wa nja yes na dirisha ikanyihio tikũhingũra gĩtirica kĩrĩa wonire kwa mũthũngũ Mombatha kana nyũmba ya Mombatha ona ũrĩa gĩtirica kĩigana ũgoka ũgaka nyũmba yaku atĩrorete irĩma-inĩ na nĩ dirisha theri koguo ona kũu kũrĩ o kaũndũ tũngĩthoma na niĩ nĩ njũĩ andũ acio ndeto ĩno ya heho wahota gwĩtũkĩra Chamata wĩcirie andũ aya maikaraga atĩa no wakuhĩrĩria mwakĩre wao wa nyũmba nĩ marĩ mwakĩre maraka na ngumba katĩri ndoro igakimwo ũgathinga nyũmba ĩrĩa tonga nĩ nyũmba ya ndoro ũrĩa akagwo ya mũgutu ya ndoro watua gwĩkĩra gwaka rĩu waciria ũgacoka ũkahũra mbaũ ongo nĩ mũgutu ona ko nĩ mũgutu ũrekĩra mabati ndũngĩkĩrwo mabati abana nĩ magũkũnina nĩ gũkũnina no nginya ũmohe na mũgutu ũcio koguo ona nyũmba ĩno ya mũgĩkũyũ ya tene rĩ ndĩarĩ ũrimũ yarĩ ya kũgirĩrĩria maũndũ marĩ makuo na nĩ ukiuga atiriri kwĩ hĩndĩ ya kuga kanyoni keragwo thamia kanua gagekĩrwo rĩu tũtingĩkinya hau nĩ tũtathaũre maũndũ sorry no thank you mũno mheshimiwa tondũ hau harĩ na wisdom tondũ twĩciragia maendeleo nĩ gwaka nyũmba cia mahiga na nĩcio ciratũraga heho-inĩ no ngwendaga gũcokeria handũ augire atĩ na andũ a Nyĩrĩ ũguo marauga matirona ta atongoria kũrĩa igũrũ ona mũtongoria wa bũrũri nĩnjũĩ nĩ marageria na nĩ tũkenete nĩ tuonete andũ magĩthitangwo ta mararuta wĩra na njũria nĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ nĩ ũrahũrana na ungumania na maitũ wa bũrũri na andũ anyu mathiĩ ũhiki wa mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte nĩwe ona korwo nĩ division akĩrĩ njohi ya mwana na nĩ hau nĩho ona korwo athũngũ nĩ marĩ mathĩna maingĩ mageragia ũmũthĩ we ũngĩnyitwo ona tũrĩa aratatĩa nĩ tũgũkĩonana na kũu hwainĩ no tũtingĩonekana handũ mbere no hau niho tofauti ya Mũafrika na mũthũngũ tondũ Mũafrika mũndũ wake nĩ ũkĩrĩte mathĩna maku na nĩkĩona twathiĩ mathiko-inĩ ndũkaigua andũ makĩambĩria kuga thĩna wa mũndũ nĩ tondũ wa culture itũ na maũndũ marĩa mangĩ koguo rĩu ona nĩ kwĩhĩrĩ twahũragwo tũkerwo atĩrĩrĩ mũrathiĩ na niĩ nĩ ndahũrirwo mũno wathiĩ Hague gwĩka atĩa tondũ nĩ Uhuru ũrĩ Hague na nĩ Ruto ũrĩ Hague wathiĩ Hague gwĩka atĩa no ririkane atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ ndũretĩkĩrana nakĩo no nĩ harĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai mũndũ wombirwo nĩ Ngai that person na nĩkĩo ona ibuku rĩa Ngai rĩũragia atĩrĩrĩ ndarĩ mũrwaru ndokire kũnyona ndarĩ muohe
ndokire njera kunjariria hari ngoro ya mundu agire ukorwo ugiciria uhoro wayo ona ikiherithagio ni wa hau nĩ ma ngona hau twi mbere ya thungu hau nĩyo ndĩna thĩna tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ngũka ũmũndũ nĩguo na hau nĩ nyendete mũno ithuĩ ta andũ a Africa nĩ tũrĩ ũmũndũ mũthũngũ ũmũndũ nĩ wathirire no rĩu rĩ reke njuke nguone gwaku hwainĩ na ngwĩre tũrĩ o hamwe no gwatuĩka atĩ kamera hau nĩ kũhĩtĩrĩria andũ tondũ ũrera andũ atĩa mũtongoria wa bũrũri arera andũ atĩrĩrĩ onakorwo nĩ tũrarũa na mũndũ ũyũ na rĩu rĩ Wanjikũ nĩwe ũrarora TV akauga atĩrĩrĩ aboetere Wanjikũ ũrarora TV akauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtongoria andũ ao makiuma ũhiki-inĩ rĩ niĩ rĩu rĩ niĩ ndĩ wa kũregana na teke tũthathaũrĩre ũhoro no ũmenye mũndũ nĩ arutagwo njera agathiĩ keithe kana nyina na mũndũ nĩ tũthiaga mathiko ma mũndũ wohetwo na mabengu tondũ harĩ ũmũndũ ũrĩ ho tũhotete gũtuithania ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ kairĩtu gaka ka Waiti tũrĩ onakorwo tuĩkana karĩ ndeto ĩno ya kĩhutani na bamĩrĩ rĩ waga nĩ wega gũthiĩ gũkenerera kĩhiko gĩako that issue of the family na kĩhiko no ratocio rĩho no maũndũ maya mangĩ rĩ we wanyitwo ndũgoke kũnjĩra ngũteithie that is a message that is coming from the ndirarega gũkenerera thiĩ ũkamwone kwao mũciĩ ũtukũ gũtarĩ na TV no mũtigoke kĩng'ang'a-inĩ mbere ya andũ tondũ mũratwĩra atĩrĩrĩ no ũiye njenga niĩ rũciũ ngĩia rĩ ndigũciria no njuke no tuone nĩ ngũgĩũka haĩ no ndikũhũrwo mbica nawe mbere ya andũ no nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngwĩre we mũndũ nĩkĩ kũrathire tondũ ũrera Wanjikũ no githĩ hau atĩ kĩno hinga tũngĩia rũciũ both public and private no mwecimu akĩũria ngitũ nĩ atĩrĩrĩ nĩguo tugerie kwaramia ũhoro ũyũ hanini ketwambe tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu na o kũu ũhiki ũrarĩ rĩ ketũigue nao marauga atĩa ũndũ wĩgiĩ ungumania nĩ kaunti namba 22 kaunti ya Kiambu ĩrĩa hĩndĩ ciothe kwagwetwo na maũndũ marĩa matagĩrĩire wa mbere ungumania ũici ũhũthĩri mũru wa wabici kaunti ĩno nĩ andũ othe makoretwo mahingũrĩirie maitho na makĩrorera tũgĩeterera ũmũthĩ gavana wa kaunti oro ĩno nĩ arakinyio igoti-inĩ kũmenya kana nĩ ekũheo mbĩrũ nĩguo aume oke acirĩre arĩ nja na cira wake wa ngukumio kana ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũkorwo ũkĩmenyeka harĩa ũrorete maita maingĩ kwagwetwo mbeca cia kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru ona kana atongoria arĩa twakorirwo tũgĩthura nĩ atĩ magĩka kambĩini maugaga mũtongoria umaga na igũrũ na mũtongoria ũrĩa twetereire ume na igũrũ agoka akagarũrũka orĩo oya wabici nĩ nyitanĩire na ũmwe warĩ mũtongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gwĩka kambĩini na magĩcoka makĩanjĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu marĩ na gavana wa rĩu Ferdinand Waititũ ũrĩa ũgũtwĩra atĩrĩrĩ hihi mũtongoria mwega rĩ nĩ ũrĩkũ njuge njĩtagwo John Mugwe wa Kiambu County na nĩma andũ nĩ maigaga atĩ mũtongoria imaga na igũrũ no andũ maririkanage na igũrũ nĩ kwa Ngai igũrũ to kuga nĩ na gũkũ tũrorete na igũrũ nĩ kuga atĩ mũndũ akarora maũthĩ marĩa makuhanĩrĩirie na ũngai na mũndũ ũcio agĩkorwo atarĩ na maũthĩ makuhanĩrĩirie na ũngai nĩmo mararehe thĩna tondũ nĩ tũrathiĩ tũgathura mũndũ tũĩ wanatunyana kĩndũ mũndũ tũĩ mbeca ciake tũtingĩmenya kũrĩa cioimire mũndũ tũĩ atĩ ona nanyitwo rĩngĩ kũndũ kũngĩ akĩhũrana anathitangĩrwo maũndũ matarĩ ma wĩigĩrĩrĩki no ithuĩ tuoka hĩndĩ ya gĩthurano rĩ tũkeheria maũndũ macio mangĩ mothe tũgeciria atĩ nĩ na igũrũ no na igũrũ nĩ kuma na kũrĩa Ngai akoragwo na kũrĩa Ngai akoragwo nĩ kũrĩa kumaga ũtheri kũrĩa gũtarĩ ũcuke kũrĩa mũndũ e mũigĩrĩrĩki kũrĩa ũngĩũrio ciringi yaku kũrĩa yoimire ũkaiga kũrĩa yoimire na kũrĩa ũngĩhota gũikarania na andũ magakorwo mwĩ hamwe hihi Mugwe maita maingĩ nĩ tuonete mbara ya ungumania kuma o kĩanjĩrĩria o atongoria arĩa me matũra-inĩ maitũ nginya atongoria arĩa marĩ igũrũ magĩthuthurio na magakorwo magĩkwĩrwo ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na ungumania mũtongoria ta ũrĩa wothe ũngĩkorwo ahutanĩtie na mehia ta macio rĩ abatiĩ gwĩkwo atĩa reke njuge kwanja namba ĩmwe nĩ tũrĩ kĩwatho ũrĩa twetire wa ethics atĩ ona ũtanathurwo ũkamba ũgathiĩ ho ũkarora ũkonekana nĩ ũthururĩtio na ũkoneka wĩ mwega no rĩu kĩrĩa gĩekire nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ waregire gwĩkĩrĩrwo hinya
na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo hinya nĩgetha mũndũ o wothe wanyitwo na kaũndũ kanini ũndũ getĩkagĩrio ũrũgame tondũ tũrĩ andũ aingĩ Kenya rĩu twĩna milioni makĩria ya milioni 40 million tũtingĩaga atĩ andũ ega matarĩ manyitana na kaũru ona karĩkũ no rĩu gĩthĩna nĩ atĩ andũ acio mekĩte kaũru rĩ nĩ mahotaga gũthiĩ igoti-inĩ na makaiga maũndũ macio matigathiĩ na mbere no korwo Ngai no atũteithie na harĩa tũkinyĩte nĩ ndona nĩ tũrathiĩ tũgĩkinya harĩa hega nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna kaũndũ angĩcukĩrwo mũndũ ũcio nĩ ariumaga Mũgwe gĩakwa kĩa mũico ngũkũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na atongoria aingĩ mũno makoretwo magwetanĩtio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ kana maingĩrĩtio thĩinĩ wa maũndũ ma ungumania hihi gũgĩũka mwaka wa 2022 hĩndĩ ya gĩthurano andũ acio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo gũthurwo kana kũingĩra itĩ-inĩ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũingĩra gĩtĩ-inĩ angĩkorwo nĩ acukĩirwo kũiya tondũ ũraiya obici ĩrĩa wĩkĩte atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho ũkĩrangĩra indo cia mũingĩ na angĩkorwo nĩ ũiyĩte na kana nĩ ũrecirĩrio nĩ ũiyĩte indo cia mũingĩ rĩ na wĩ hau rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kweherera na ũrege kũrũgama na njuge atĩrĩrĩ ona thaa ici nĩ tuo tũroria atongoria ũngĩthiĩ thĩ iria ithiĩte na mbere mũndũ wothe angĩcirĩrio atĩ ena ungumania na kĩ ambaga kuma nja oima nja agacoka gwetera rĩtwa rĩake rĩtherio no ndũngĩikaraga atĩ obici ũkiugaga atĩ watho mũna nĩ ũranjĩtĩkĩria watho mũno ndũranjĩtĩkĩria ngakĩ atĩ we ndũkuma anga nĩ wathurirwo anga ndwathurirwo ũguo ti ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũigua atĩrĩ na kũu thĩinĩ ũkaigua andũ matirĩ na confidence nawe ti maũndũ ma watho nĩ maũndũ ma kuga atĩ tũtirĩ na confidence nawe twagũthurire ũtũrorere atumia akũrũ ũrĩa mareheagwo ndawa tũgĩgũthura thibitarĩ citũ ikorwo ci njega tũgĩgũthura natharĩ itũ ikorwo ĩ njega maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa werwo matiroka wega rĩ wagĩrĩirwo no gwĩka ũndũ ũmwe ũkeyeheria ona twagĩrĩirwo gũthiĩ atĩ kugaga watho waigire ũrakiuga watho waigire na wagĩthurwo hĩndĩ ĩyo tũgĩgũthura githĩ ti andũ magũthurire na responsibility yaku ti watho-inĩ ũcio responsibility-inĩ nĩ wa kũrĩ andũ koguo kĩrĩa tũngĩũria nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũreciria ũrĩa ũnyitĩtwo ũrĩa ũthitangĩtwo ona ndakanatware maratathi make ma kũrũgama tũrĩ andũ aingĩ ũguo ndacokera tũrĩ andũ aingĩ makĩria milioni 40 na andũ milioni 40 tiguo ũngĩ save Kenya we uma andũ angĩ maingĩre hau tũgĩe na ũtongoria mwega thank you mũno Mr. John Mũgwe ũcio nĩ ũmwe wa arĩa marĩ atongoria na maingĩranĩte na makanyitana marĩ Kiambu United nĩguo magerie gũtura na gũthondeka kaunti ya Kiambu no rĩu kaunti ĩno ĩgatigwo ĩrĩ gĩcicio gĩa kuonania atĩ maũru kana maũndũ marĩa matagĩrĩire ũrĩa marekwo na koguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera nguga atĩ mũtongoria ũrĩa ũtakinyanĩrĩtie ikĩro na ũrĩa ũrona ndahingĩtie kũringana na manifesto kana ũrĩa erĩire a Kenya kana arĩa aratongoria ndabatiĩ kũrũgama gĩtĩ rĩngĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti namba 22 kaunti ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga auga gũra kaunti ya Kiambu gũra kaunti ya Kiambu ĩna potential aya nĩ andũ anini arĩa matuĩte atĩ no nginya meke maũndũ Jona Ribona kauga corruption is a societal vice that has been ingrained in us from time immemorial unless we all decide we don't want it no more it will haunt us till the end. All eyes are on the DCI, judiciary, and ODPP. Asante sana. Kamau Gitari akauga, why was Chapter 6 introduced in our constitution? Kenya yekiretwo hau oya kugemereria. Kana yekiretwo hau oya kugemereria. Imagine IEBC yahetokagia andu matekurora. Na kauga no Mike Njenga ngwenda kumwira hindi no iroka. Itara ciothe cia thambo iharurukio. Aratwirorera ekuria Tumaini Nyandarua County. Santi sana ekuria Venus Kinyozi. Morning all, as a Kenyan, I will only believe the war on corruption is on when we see the stolen money returned to the government. Otherwise, no mai turahura nadiri. Tiginyera makona besa ni ciacokio. No mai turahura nadiri. Jega na ihura ungumania ũngĩthira atia akorwo kuria agero kuruana ungumania ni kunyita mundu agacoka kurekio na bodi. Akauga NYS, Anglo Leasing, demu na masira maria mangĩ masira mathire atia mamenye Wanjikũ nĩonaga nĩ waciru kuma kũrĩa Kĩrogoya no tũikerie na tũgĩcokereria nĩ tũkwenda ũmũtwĩre atĩrĩrĩ Kiambu United wĩra wayo warĩ ũrĩkũ warĩ wa gũkũria Kiambu ka wa kũhũra kabogo ĩtondũ ũcio arĩ ũmwe wao
ucio muthuri ucio ire ngine tukwenda umutwire horo riu kiure kira kige ningi mweshimwa gutwira atiriri chapter 6 ino ri tukumenyitithania atia na ithurano nituga ati njenga mundu ni akohora mirigo ya bururi no ni oka ahothera kiama magakuoya mbeca icio niki makauga we ona nitugukuima uricokeria andu acio gitio atia na ni makuhuthira mbeca maundu macio mari kinya hate mutongoria urarugama torewe warugamite ukauga na ithuĩ muici takarehe mbeca katuikirie tukiariria undu wigie uigiririki utongoria-ini twikirie